Mimi huwezi lala na mimi. Ulale sasa ukinifanya alafu morning unaniambia asanti. Na hindura irio Kenya na ngada ndainuka ngithua hafadhali mbaba. Kai mwathani riu guguthia atia tuguikara ku tuguikara kari ngurini atiriri kari kia thuria makona kio mendetwo na hiki aya besa airitu ingira marakorwo na mbaba ri nduri hau ni tondu wa sex actually we hau ni undu wa itumi ingi andu acio makoma manyitithanitio ni itumi mwanya kia mbere na kiria most prominent ni gukorwo ni urenda mbeca ni urenda guteithio kurihaga bills kana ki ni urenda turwara twega ndekwenda kuhana ta ici ciakwa cihana cia mukura nyungu ndekwenda guikara natural arenda guikara na makeup na ni makeup expensive ekuruta ku mbeca arenda ku maintain standard ni getha iritu akirathi yake mamuonage so agekora atiriri ni prefer that is the easiest route ange matirenda kuruta wira the truth is ainge matirenda kuruta wira aikaraga mucii aikara nyumba age sustain so ikinyite point atiriri mundu ucio gutiri undu angeka muthuri uyu ningiri no gukorwo ni arathi through stage ire ndagutaragiria ya midlife crisis ti mundu wothe ureka guo urathi through midlife crisis muthuri ire arathi through midlife crisis aigua muturire we boring athia gucaria kindu gitari boring riu ageciria atiri ndatigana na mutumia uyu wakwa na no we mutumia ungi to muhaka koge kanini owe ungi ati nigetha agerie kwanbo muturire wake na maundu maria nguga haha nguiguka ta ndi muturiku muthuri ni adventure aracaria na thio agira mutumia wake athia muonge ndangitikira kaire tu gaka gutiri undu gatari willing gwika igethe ikarite maitu na no ndari ono guo ndikasarari njukite the traditional communities mutumia ene modira thomaga ati mutumia ahitukaga karekia gacifu a sport mundu arenda aka sport gacifu na agathie nawe wamiona to nenda gutwika hero wake ukamioyo kamutwarira na hau niho ndugu yanjagia noguo niguo mahikanagia izu atumia ni tucaguraga no turenda ni ndumere kumurenda ni ithu tucaguraga ndumere turenda so we ureciria ati we ni we bazu atiri no aumire gwaku to ni wathire ukiona tuhiki turagucuhirira ti gukwenda marakwenda it's because you are the easiest prey so no menye muthuri ru kwa mutino inyuiri modifinaga uthuri waku na uri go perform sexually uthuri muthiko ici ndeigua kienda thimo muno ni ndirathoma muno horo wa thimo ni urajirite ya kahwa-ini gadagaki hey ndiracienda othurenda cia mwendo umwe ni waigua mutitimana wa Bwenja utuku haicithagia nginyirite na muruki ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabara itu ya muthenya umuthi ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC mumbui wa Mbare ya Marigu ni mwiyoko wakwa ni thithi na mbere ukorwo subscribe no gishare no comment tukwiraga ni tukenaga muno tondu yo no njirire ungithi na mbere gukorwo ugitunyitirira ningi kwa like video citu ni tuheaga mweke wa gukorwo twikinyira andu ingi muno o ta uria kungihoteteka ngagucokeria ngatho cia mwanya munaga kunyita ugeni ari mwiyoko wakwa ni thithi na mbere gukorwo ukigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika tata wa murio by the way ari okuo kuma hinde twirigaine nake na maundu make makoretwo memega ni ndamuhete karuthoro kanini tu na ni agirikitie gucoka no karutha kau kuringana na uria arekire ni agutwira by the way ndore kwenda kumujita ngeri thiini wa tabara itu ya muthenya wa umuthi na ni wega ngurikanie ngwire atiriri umuthi tabara itu ni tukwenda gukorwo tukirikogonize andu a mwanya muno metagwo Promito Sacco aria marakwira no nginya ugie na kundu gwaku na njira ya gwika atia marakwira urabatara ukorwo wina kieya wakorwo wina kieri magoka magwakira nyumba ri mukarihania ngo ni urenda bedroom imwe bedroom igiri bedroom ithatu bedroom inya bedroom ithano mukaraniria mukuriha na mbeca cigana mwarikia gwika uguo ri ukaherana uririhaga mbeca cigana ona thutha wa meri 5 kana 4 ri magakurikire nyumba yaku ugathaima kuria gwa gukombora ukokaingira yaku maragwakira nyumba kia-ini giaku na mbeca ciao kugu we gutikindu rabatara gukorwo gite wije ya bururi ni itenya riaku ni ukorwo kigia na mucie bururi witu wa Kenya ali na Promito Sacco nigetha makurutire wira ucio na njira njega kwetukira namba ici irahetuka thiini wa screen ino yaku karibu sana thiini wa tabarira itu ya muthenya umuthi ni aturika nigetha tukorwo tukiambiriria tabarira na njira yerekereire karibu sana Nida kunyita ugeni na nigwirire auntie guku ngwicire guku ni mapenzi moto moto
niĩ gũkũ nĩ Bethe freestyle. nĩ handũ hega andũ mangĩciria gwĩkĩra atĩ Gwĩka atĩa? gũkandũrana. Rĩu nĩ ngũrehire pikiniki na ũrona mũkandũrano. We wĩthĩ tũnjĩraga 90% of men thoughts they are sexual. Mũninaga masekondi gũtigĩrĩra sekondi Nĩ cigana. nya mũno gaikara ũguo geciria ũhoro wĩgiĩ ndambũra. Wona haha wona. Rĩu tondũ Kari nĩwe arakuona na kũrĩa thutha. Tiga gũthũkia Kari ndarĩ na mbica ĩyo ũrenda kũmwĩkĩra. Na Kari ndekuonete ũguo wauga. Kari nĩ mũndũ ũmwe we nĩ arerorera. Karibu. Thank you so much. Nĩ gĩkĩ? Nĩ tũnyamũ tũtũ. Ndanatuona. Tũnyamũ tũtũ twĩtagwo bubble wrap. Na mũndũ eciragia nĩ mũgima nginya rĩrĩa atũngana natuo. Wakona ũguo ũiguaga gũtinda tarĩu gaka ndageri gũcaria kamwe ndigĩtie hĩndĩ ĩyo yothe ũra introduce show ndakahihinyaga thira. Rĩu mũndũ ahihinyage na stress kana kĩ? Rĩu gakoragwo ga stress remover. Gaka nĩ ga stress remover. Kana sex. Kai. Kana sex. Gũtirĩ kĩndũ iguaga kĩna stress remover kaga gwĩciria ũhoro wa sex. Ona andũ matinda makĩoya atĩ nĩ nyendete ndamũra. Nũ ũthũire? No nĩ wendete kwaria ambe ũnjĩre. Nũ ũthũire? Ndikendete nĩkĩ ai? Hatigie nduma. Hakigia nduma ngĩka atĩa? Hakigia nduma kũngĩthiĩ atĩa? We. Ndingĩmenya gwathiĩ atĩa. Ndingĩmenya gwathiĩ atĩa. Nguonaga wĩ mũthuri wĩna mũingĩ. Tũngĩamba kũgũtha Kari rangi rathiĩ ĩno agĩthiĩ kũrora. Na rĩu haha kwanja ndathũkia mũno. Ndĩna ka dark chocolate. Mũndũ ka dark chocolate ũnjĩra gateithagĩrĩria kĩ? Ka dark chocolate rĩ gakoragwo ke very rich in magnesium. Magnesium ĩgũteithagia relax. Okay? Kena magnesium na iron. He mũtumia rĩ nigetha agĩe na mewigwi rĩ na nigetha atendere rĩ nĩ abataraga magnesium. So ka dark chocolate gaka rĩ nĩ gateithagia mũtumia kũgĩa na ũtenderũ. Gũtendera Nake mũthuri rĩ agakorwo nĩ igua ekenera na nĩ igua gwathiĩ atĩa. So mũtumia nginya ũrĩa wĩna menstrual cramps angĩrĩa ĩno nĩ relaxaga. Ũndũ wĩna high blood pressure angĩrĩa no ti nyingĩ kanini no na ruta ruo nĩ ndamenya ũrenda karĩa kanene biũ. Eke ngumu no rudi kwenda wĩke atĩ. Ndũkĩhe gaka. Nyambe nĩ megaka kamũira tũkwambĩrĩria. No ti kuga atĩ warĩa dark chocolate atĩ nĩ ũgũkũgĩa na mewigwi hau aca nĩ makũharĩrĩria na ningĩ nĩ ka dark chocolate nĩ gatũmaga rĩrĩ andũ mendanĩte rĩ makimumunyana makamumunyania. Kora kĩndora atĩa? Kando njiguĩre tha. Geithia andũ arĩa maratwĩrorera. Wathani Jesu. Kanyambe njikare thĩinĩ wa gĩtĩo kĩa mwĩroreri tondũ we ũroneka ta ũkinyire no ũrĩage tũbegũ tu nĩ tũbegũ twĩna. Tũtũ nĩ tũbegũ twaki by the way. Hena tũbegũ ndukanĩtie, hena pumpkin seeds, hena sunflower seeds, hena golden raisins, jaridi gĩthũngũ. Yagĩrĩ gwĩciria ciĩtagwo na Gĩkũyũ. Pumpkin nĩ mabegũ cia marenge, sunflower nĩ mbegũ cia ihũa rĩa sunflower. Flaxseed, cranberries na golden raisins. Ici citeithagia kĩ? Na hena nginya simsim. Ici rĩ cigũteithagia kwambatia zinc. Na to zinc cikũheaga fiber. Okay, fiber ĩgũteithagia digestion ya irio. Nayo he mũthuri zinc rĩ ĩmũteithagia gũkorwo agĩproduce semen na sperms nyingĩ na ciĩna hinya. Agakorwo na hinya wa ũndũ. Nyamũ mata. Yarũga ta gĩkũmbũrũ. Yes, kĩndũ kĩega. Tambe ũrũme tũnini. Handũ ha mũndũ wĩra heho. Handũ ha heho, ha kũhũra heho. Naho he mũtumia rĩ cimũteithagia kũ-manage balance hormones. Yes. Yes. Amba ũgeithanie. So mbegũ rĩ nĩ njega he mũthuri na he mũtumia. Amba ũgeithanie na niĩ ndĩage mbegũ. Nyongerere. Mũthĩ ũkonyonia maũndũ ũhũrithie mbaruni gũkũ. Haya mwĩroreri witũ nĩ ndakũgeithia njĩtagwo Caro your health coach kana tata waku wa mũrĩo na nĩ tũgĩũkire nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa twaragia ma sexual and reproductive health. Seti ĩno itũ njega ũguo tũheagwo nĩ tũthondekagĩrwo nĩ Kahari ũmũthĩ twĩkĩrĩire nginya mapiro na piro ici nona cicoretwo nginya mahũa ciĩna nyoni nĩ maũndũ mega mũno tũkire nĩgetha gũkuonia nginya rĩrĩ ũrĩa ũngĩ relax
Togukorwo tukoragwo tukiaria ni twendaga nginya umenye atiriri to muhaka ukorwo wi mutongu nigetha ukorwo gika ati ma ukirelax thini wa muturire waku kana ate mama niguo so tuguteithagia kurora maundu ma kimerera maria makurigiceirie maria mangiguteithia kuhonia na kurigiriria murimu no gukorwo guikara haku nja kanyeki-ini uguo uikarite uguo na mundu waku uguo no gukorwo niho he kuhonia kihiko giaku no gukorwo tutiui so turenda gukuonia ati ni wega ungigathie utungane na bubble wrap nduri weciria ati no ni stress reliever no ciguteithia ungikora na muthuri mugima na baruni ndukana murume ndio na mama wanyu na baruni na aturikia makenaga muno kwanja magiturikia tondu thiini witu ni hari ka mundu getagwo the inner child o mundu ucio mugima urona ni ari kana kanini thiini wake so tugiukire nigetha twarie haha seti ino itu turanyua hibiscus ino ni hibiscus etukanite na chamomile hibiscus ti kawaini ni hibiscus ti tuthondekete haha na tikua tutingejua ni kwaga ema we muthukia we we mwaraga hey ni wega kwaria badi nigetha riri mundu ucio ureciria uguo kamuhe anja tikuga tutingejua no tujue ni kwaga Gai mwega seti no itu twina the original dark chocolate. Aguteithia ku relax. Original dark chocolate kwi mundu ngiuria ungimiruta ku. Itanarikia show ni ngukwirira kuria tukoragwo kuria thini wa Thika town na kuria ungituruta na nguhe namba nigetha ukorwo ukigura na ugurire mwendwa waku. Ho ni ongagirira wendo na nikio nginya hindi ya Valentines wonaga andu makiheana chocolate na mahua. Tondu nginya ni ukiragia hormone ire ya gikeno ngwiraga ya dopamine na serotonin. Gwite ndi ukagiria kiga. Yes alafu hena tofego ni undu wa ku relax so to mwako thie mikawa minene no uthie muikare kistarehe utuikarite karibu sana ngetha tugikorwo na show ya gukiariria maundu maya kwanyu ikorwo gutina heo mungigithondeka uguo na gaceti ya kana muthuru waku hau nja na mwaki ona kajiko hau ona mwaki kajiko na utukui na mwikire gatawa karia kiria by the way kono mundu cedi gwika undu thie to gukihoria tawa muraki tawa niki hange hitoka undu na hindi o ringi ukorwo komete uguo ndage kindu kirarwo uguo Kari utuko agiona asa gatawa mutikuhoria thitiguo wega nigetha hena gatawa aya korwo riu ni arona niki kurathi na mbere asa no riu ngi tugie mutugo wa kwendanaga na kuhuthagia maundu tuthie kurituhia maundu no muingate ciana muthenya ngai cithie ku riu taru ciana cia thithuku no mutugo na mundu waku ku nyumba mware gacuka hau nja we no kwa athuri angi mangikora marirwo cuko na kerwo ni bibi yake karibu amuri ni urimu uri wina guo riu ni hurukite ri ni gukuti mundu urona na kuria uti mundu urona riu thina ni ibari ecirie gucuthia ehari uguo rugongo aiwe kanegene ecirie acuthie hari uguo ungiwe ha ndangeria angirorera nginya turikie arikia uiguga kana uiguagwa na ku Ngai mwathani ndi tugikire ni twigite atere ni tukwariri horo wigiriri horo wigi athuri a macokete gukorwo makienda tuiritu tunini metagwo mbamba na ndakwirie muiritu urereire kamuritu ndakwiria kaigaga ati mimi huwezi lala na mimi urale sasa ukinifanya alafu morning unaniambia asanti na hindi uraire ukinya na nganda ndainuka ngithura hafadhali mbamba Kai mwathani riu guguthia atia tuguikara ku tuguikara kari nguri ni atiriri kari ki athuri a makorwo nakio mendetwo na hiki aya besa Toringi muthuri uyu weto nini ndiciragia ni wega ngwirira ndiciragia ringi ni ngwiciria muthuri ucio ri muthuri ucio ni mundu mutungu ringi kwina athuri makona ndane riu ku ringi ndegukinyira ringi hari uguo uguo ni ma tondu riri ni urenda riri airitu aingira marakorwo na mbamba ri nduri hau ni tondu wa sex actually we hau ni undu wa itumi ingi andu acio makorwo manyitithanitio ni itumi mwanya kia mbere na kiria most prominent ni gukorwo ni urenda mbeca ni urenda guteithio kurihaga bills kana ki reke twambiririe na muthuri uyu tigana muiritu okay muthuri uyu ni ki arenda muthuri uyu ri ndakwirire show iri ingi ati tukona yu uguo na ngikwira he stage ikinyaga oguo noguo testosterone yanyu ikoragwo testosterone ri ni hormone ri ni nyenda kwaria muno horo wa testosterone to niwe gutua muthuri na niyo turongerera na mbegu ici niyo turateithia guthondeka
na mwĩrĩ witũ. Testosterone ya mũthuri rĩ, rĩu ni testosterone ndũĩ confirm ĩrĩa ndore igũrũ na mũndũ ũngĩenda twaranĩrie mũtumia wena thĩna wĩ hau ũyũ mama guo testosterone nĩ igũrũ. So testosterone ya mũthuri rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũnini rĩ ikoragwo igũrũ, na nĩkĩo wona mwanake mũnini ena mayũ maingĩ ũguo, na nĩkĩo ateng'eraga, nĩkĩo you know mayũ meigui maingĩ. Mũthuri nake rĩrĩa arathiĩ agĩikũrũkaga ĩthiaga agĩikũrũkaga after 30 years. Ndirathomaga handũ ndĩrerwo after 30 years every day it decreases a certain percentage. So by the time urakinya 40 gako gathiĩte every day nĩko decreasaga angĩkorwo ndũkũmenya kũmĩcokia. So mũthuri ũyũ rĩ ndĩrassume tũtiraria ũhoro wa mũthuri wa mĩaka 20 ũcio ti mũthuri, tũraria ũhoro wa mũndũ with 35 and above. Tiguo aingĩ me hau na angĩ mena kũrĩa 70s na angĩ nginya 80 nĩ marathiĩ tiguo. So testosterone yake ya mũthuri ĩgĩthiĩ gũthiraga rĩ, merirĩria make ma sexually makoragwo me either down kana agakorwo nĩ ahotaga gũ sustain erection kuma kĩambĩrĩria nginya mũico wa sex. No rĩu thikũ ici karoka gaitĩka teharĩirie kana gakoima na ihenya kana nĩkĩo kwĩragwo ũthiĩte gwa gakahora na gakoma gacoka kambia kĩo ĩyo kana agakorwo atĩrĩrĩ ndarĩ na merirĩria sustainable. So araigua so testosterone nĩ tũmaga ũgĩe nginya adrenaline na hormones iria ingĩ nyingĩ, kwĩ hormones nyingĩ no kĩhumo kĩayo nĩ testosterone. Yathiĩ thĩ nginya ũkaigua mũthuri ũcio ũrĩa ti endaga mogwati rĩu ndarenda nĩkĩo kwĩragwo Ngai ihenya rĩa mũthuri nĩ kwengea, rĩu nĩ kwengea arengea. So akinya haha rĩ mũthuri ũcio ihe age gũkinya nĩ arĩkirie kũrera kana onako nĩ ararera nĩ arathũkũmĩte na nĩ araeciragia rĩrĩa agathũkũma mũnini eciririe gũtigana na maũndũ maya mangĩ mothe nyambe njari mbeca na ndona mbeca nĩ ngakena. Mbeca nĩ ciokire gĩkeno gĩtiokire, mbeca nĩ ciokire sex ndiacokanire. Mbeca atumia aingĩ maranjĩrire atĩ mũthuri agĩa mbeca nginya sex gũtikoragwo thĩinĩ wa nyũmba. Ndĩ understand ũguo. So mũthuri ũyũ arageria gũcaria kĩndũ kĩkũmũtua variable, kĩndũ gĩkũmũririkana na rĩu mũtino rĩ mũtumia wake rĩ kana partner wake rĩ makoretwo nake kuma kĩambĩrĩria nginya gĩ ũmũthĩ. Koguo nĩ amũĩ ũrĩa performaga, nĩ amuonete ningĩ nĩ agũharagana. Wa mbere akaigua tara disappoint mũtumia ũcio tondũ ndarahota gũkinyĩra. Tondũ mũtumia rĩngĩ nĩ ũyũ nĩ gũtiratiraga. Yena kau no gũtira kana ukahau kwa kagĩko. Na rĩu areciragia rĩrĩa akagĩa mbeca rĩ ũndũ ũcio nĩ ũgathira. So mbeca nĩ cioka ndũrĩ na otherwise ndũrĩ na maũndũ maingĩ ma gwĩciria, ciana nĩ ũrarĩkirie kũrera kana ona nĩ ũrarera na nĩ ũrahota ku afford kũmatwara thukuru njega, nĩ marahota gwĩka macio mothe no ndũrĩ na gĩkeno kĩu, ndũrĩ na satisfaction ĩyo. Ũkeĩra atĩrĩrĩ no ũrimũ kana no ũgũrũki waku kenjarie kairĩtu gagũtũma ũigue ta kamori na nyingĩ na nyaungo rũrĩ ndĩkĩrĩaga kani ĩgagĩcaria kani karĩa te ũgĩhihinya mũno. Ĩndĩ no theno tũraria ũhoro wayo rĩ rĩngĩ nĩ agĩire gout, nĩ agĩire pressure, nĩ agĩire cukari, ũguo mũndũ ũcio na gĩthũri ningĩ nĩ kĩramũgia gĩthũri gwĩkĩte asthma. Na koguo mũthuri ũcio physically ndarĩ na ũhoti wĩna kũrĩa ũrĩ na kairĩtu gaka gatira mind tondũ ndakwĩra andũ aya marehetwo hamwe nĩ kĩndũ nĩ indo different. Ũcio nĩ ũcio mũnake mũritũ nĩ kĩgia mũreheho tondũ aroka gũcaria aingĩ nĩ makĩgĩire bill, aingĩ nĩ single mothers nĩ mena not all single mothers actually tũirĩtu tũnini ona amwe matirĩ maragĩa ciana kana mathi kũgĩa ciana nĩ marutire mahu maikara mareirĩtwo na hena kana rĩngĩ nenda ku maintain maica mangĩ ona andũ gĩcagi ikaraga exactly kana ũrĩa aratake arenda mone ũguo nenda tũrwara twega ndekwenda kũhana ta ici ciakwa cihana cia mũkũra nyũngũ ndekwenda gũikara natural, arenda gũikara na makeup na nĩ makeup expensive ekũruta kũmbeca na nenda ku maintain standard nĩgetha tu akĩrathi yake mamuonage. So agekora atĩrĩrĩ nĩ prefer that is the easiest route. Angĩ matirenda kũruta wĩra. The truth is aingĩ matirenda kũruta wĩra. Aikaraga mũciĩ aikara nyũmba. Agĩsustainwo. So ikinyĩte point atĩrĩrĩ mũndũ ũcio gũtirĩ ũndũ angĩka. Mũthuri ũyũ ningĩ rĩ no gũkorwo nĩ arathiĩ through stage ĩrĩa ndagũtaragĩria ya midlife crisis.
ti mundu wothe ureka guo urathie through midlife crisis. Muthuri rira athie through midlife crisis aigua muturire wi boring. Athia gucaria kindu gitari boring. Riu ageciria atiri ndatigana na mutumia uyu wakwa na no we mutumia ungi to muhaka koge kanini. Owe ungi ati nigetha agerie kwanbo muturire wake. So agathi gugicaria mutumia ungi to muhaka koge kanini. Thaingi ni moya nginya mutumia muhiku nigetha tweke undu gwo guruki. Angikorwo ni midlife crisis yarathie ri wonaga ni urire gwake athie agia nginya na muci ungi na rugano ndironire handu ati mutumia araugire ni andigire na ciana ithatu agithie agikara kwa mutumia wena ciana inyanya. Niki kingituma muthuri atigio na kurera ciana ciake athie akarera ciana cia mutumia ungi tondu wa ringi akorwo ni midlife crisis yu aragerera na kuria mucii ni aragathayo na kuria athie ri ni agucio no na kwina undu ungi ningi muri mwe turiaririria hena atumia maranjirire tondu ni manjiraga ni o matirahenia makurire manjirika guti ukuhenia ni tuthia kuherwa athuri aitu kana ndenda muthuri taru ni ngwende uguo ni ngukuohithia kunjohithia kio iyo tindage unyumite thutha yes wikage uria ndirenda maundu macio tweciragia ni itheru no mekuo ona riu ngirora riri taru no ngirora ni atiriri we tondu we ni uthia na barabara ri ungirora maundu taru ngirora ibaũ iria ciikagirwo ni waganga ri meiga kindu kia mbere ri mapenzi yes nguvu za kiume kwani ciikagirwo muthi na rucio ni kuri customer ni kuri customer mapenzi nguvu za kwani hakuna nguvu za kike ngwiciria athuri ni tondu riri madefainaga masculinity yao na sex na their sexual prowess. So nake mutumia defainaga uthaka wake na ngothi yake. So muthuri nikio nguvu za kiume ni tondu ngira muthuri ni ukumucokeria mandaco ni ndire weria ni mandaco megucoka kumenya kuria kumahira ungikainuka nguona mundu. So athuri ingi madefainaga na nikio testosterone yatue guthie aiguaga tataraheka gitio gwake athia gucaria kairitu gakuriri no ngituria turitu tumwitaga yes daddy oh yeah daddy yani arenda ambarario aigwe tari mundu rume yes daddy oh honey baby wona uretwo baby ma mundu raugiria atiriri ati tiga guo mwonaga baba wanyu mukari kwanyu he kundu arerwo tiga wana baby na kanyiha na nyitete ni kairitu we kangikeho we tiga urimu baby na hindi yo kairitu kau enako ni kana gake no ni aratia na kauga ni sawa na niki gitumaga ati ona mundu imet Kareni oke githura ka bed sitter ni muthuri agapakithite hauja tondu hakiri ciake ngoma ciake tha icio ciramwira uguo no ungikamuria na ndakwirire akirikia kuinuka arikia gwika uria gwika tondu athuri acio matire na hinya wa kurima na nikio raigwa magikwira rumu ni kunywa blue pills tondu arenda uhoi ageriri kurima gutire oguo wiga ena gitai kinyamu giake orire na kuru koguo riu kairitu gakari kanyamu kau gwika orire naku hapo ndamenda tafarira Ukairu tugaka karamuhenia oh yes daddy toni karamenya ni kare kama ni ngombe yake karatwira ndagurire horo wa gutwira ngombe kukaire tuge ku boost igo ya muthuri uyu ethi kugo kaire tuge ku boost igo nigetha gakinuka karehe cash money akamwira daddy nurarikana uraguragira ka vits agakigo no thiku ici ni maumire vits maragurirwo ngari nene maretia nene ruo iritu ari maramumunya kimungunyo mathi giko-inikira ni megwika giko ona ko gutiro ndume kuhota gwika ri mwiritu muthuri ucio ni kuigua te ni kuhenio githe gikarite uguo ha na no menye kire nguririkanie kindu kingi muthuri ni aracaria adventure na maundu maria nguga haha nguiguka ta ndi muturiku muthuri ni adventure aracaria na thio agira mutumia wake athia muonge ndangitikira kaire tu gaka gutiro ndu gatari willing gwika githe gikarite maitu na no ndari ono guo ndikasarani njukite no koro ndari ono guo so ni adventure waracaria this does not excuse ti muthuri wothe wikago kwina aria mena character oria twaugire na mutumia it is your character we niwe uku decide haya kindu kingi gituma muthuri uyu athie ni acio mamuthiururukiirie agikorwo ni twathie handu cio hingo ciothe twina tugithie kirabu o mundu aroka na kairitu gake ri na inyu athuri rimwe ni njitikiria ngwire ni muri urimu hanini ni muri ka urimu weke ho ati tondu
Kahari Jose na Wambura hingo ciothe mwathie kunywa maroka na kairitu nawe ugakinya handu nginya ukauga ucaririo uracaririo ni meregia ona mundu mwiraga mweregia giukoke na kangi uracaririo niguo tari muhaka muhanane nacio. So even who you keep around you also need to be it also determines yes, it really determines character yaku na who you keep around. Tikuga ati muthuri athi through midlife crisis wothe no makakona na kairitu asa but the challenge is oiria tuonete haria he mutumia no haha hena danger ingi ya muthuri ni atiriri wona crisis yo yathira na realize aigiona ni mathia magakoma na kairitu gaka na tigukoma noko kwananga kiria marananga kugutiri undu meka ile tu ni moka na makwira huyu hakuna kitu anafanyanga mimi nilikuwa nataka pesa yake ni kubafu ni tiri kidu hau so nimeuka ena mwiritu ajira atiriri ati athire gwigithe tarakienda no tondu nginya ni arabatara mbeca cia kiuri there no option yes no agathi aka withstand na nikio mutino ngiuroka atiriri iritu angi maranjithia atiri ni marathie maketwo ni githe tondu kio gitira perform ri akerwa atiriri uikare ha ningukuriha nawe uikare hau wihutie wikenie na ni ugurirwo nginya sex toy wikenie ngwiroreire so mundu cio wa mu introduce akondara wa mwiritu cio no wa mu introduce kwi masturbation no wa mu introduce kindu kingi no to ni arabatara kurihwo riko ageka uguo ugiagokaga kwira ningukuriha no ni ndirenda na thutha. So you have had such cases so because she's willing to do anything agekata. So that is another danger as opposed to ya mutumia na kabenten karia tukugite. It's very mutumia ndagingira muthuri na thutha. Sitio kabenten gesifa no muthuri a expose wa mbere a expose kairitu gaka kwe masturbation pornography acoka no ahote guka expose to horocio wa anal sex no ahote guka kwina mungi kinya ni mukore ni ngi no na ingi ni marahenania kugia nda ni marahenania horo wa nda gathie ni akiri na boyfriend yake ya ku satisfy sexually agoka riu airitu acio ni airitu ngukwira horo wa tutanarikia cui no aria nao marathie magaciarira uyu agaciarira othe mari atatu mena child support no rathi kuga ndukerwo ngwe uga ni ngwira mukaguo uga ni ngwira society tondu anyitite mateka either mundu wi kanitha-ini kana mundu wi in the public someone who is in the public nigetha ngakwira wauga no guku expose so gutura tumaga support koguo mwiri tucio ndakaruta wira egutura aheagwo support ena andu atatu maramuhe support yona kana atano kana atandatu tondu mwana ena ithe na keithe ndarenda kuga undu no makatuma support mwana mwanyithanitio na ithe atatu yes so kwena mareko gwe gitwikite githukumo so tutikufokasaga na muthuri uyu so muthuri uyu ri niwe ucio uraigua athie ona rigi most of the time aria mathia irafu-ini aingi ni mokaga kwenderio he andu mathiurukaga makiendagia tuindo makamwira kana ka mandasu ungirora kindu kiria kiguragwo muno thiini wa kirafu ni kindu kiganie na mandasu tondu na no korwo ikarite kirafu ni kwihitha arahitha tondu ndara perform ndangihota gukia no ngira irafu-ini nyingi how next rumu cikoragwo cirio area yo yes so no menye muthuri ru kwa mutino inyuiri modifinaga uthuri waku na uria go perform sexually uthuri kai kari kugo Jesu kwina ngoma dauga uthuri magikuyu ni kiritu mangai uthuri waku no gia uthuri mai mathina maya ma gwikira kangorio na kwaga gwikira kangorio na ni uretwo ni mundu Facebook na riu wikagire kangorio tondu maundu maria uroiga tu ni marate raini so modifinaga uthuri wanyu na your sexual prowess and unfortunately the more you adu uroiga wega uthuri kadiraiga atia modifinaga uthuri waku good uthuri waku ti uthuri ndetikira modifinaga uthuri waku na your sexual prowess whereas no urakura ndakwirire atiriri muthuri ni athia through menopause so ndenda ukuhe scenario ici igiri muthuri wa mbere ni rurathi through midlife crisis ri ni tere ndirakwirite ya mutumia midlife crisis ni haria ukinyaga nuthu ya muturire ukanjia kwiyuria ine atajikite na muturire wakwa
muthuri ucio ri muthuri ucio ri akambia kuigua mwiri wake ni tocenjetie ona mbu yake hakandae ndarenda kuona mbu handu agekira gatukuo agekira tusati twiho tu fitting twanake tumifuto tu pipe ukona ni arari gokuru pio number 2 amwe mathia ringi akowe na mbeca agithia akagura the toys akagura ngari Ferrari toys tusi nyumu ni mwendete horo wa toys ngari muno haya agathie mukaigua ni arathire kuona mubira England yani ageka maundu tiru ukamwona ni ambia gwikira bling bling na hindi ndarathie iki of course ena tumori hindi ni riri ni crisis ira ndirakwiraga ya muturire araigua I need to do something ni ndira lose ni uko ndirako niyo nini wakwa ndite ona tiga ukweta niyo nini wakwa ndite ni ndirios na hinya onginake athamaga gwake kana agathia gacaria kairitu kana tuiritu tuingi agakoragwo na tuiritu tuingi nigetha igue tari o muyuthi akaririkana uria ekaga mwanake munini kana uria riragĩria mwanake munini no ndangĩahotire to ndakĩrĩ mbeca anyway akaiga tuiritu tuingi haha na haria kana tutumia kana uria kuiga so agatuika a sexual pervert akaigo kana gathia agekoyo agatigo to ndarahota nginya gu perform wega ni uraririkana ndari agekoyo agatiga agathio guku agathio guo mutumia ore mari nake akarigagwo ni takigiki it's boring being with her so aigeni mathia makagia family ingi kana magathie makatiga mutumia ucio kana agathie ka whatever koja muritu agitekera advantage muthuri ucio gutiro tangimwikira na ni urona makiro nginya manyumba acio ni ori uraigwa tiriri ni hindi o mwari nake no wonire vulnerability yake ukimuciarira kana kamwetu kana ukimwira wina nda yake na akamanipulate nake mutumia kuria no kumuruma handu ha mucokie na mucie agathi mwena uri ungi riu ugaka atia ugathi akirikia ri unfortunately after crisis ndakurire ya stage that na he muthuri no ikare crisis yake no ikare between 3 years to 10 years kwi andu maikaraga 3 to 10 miaka 10 atari emenya muthenya uria agokira uko muhana tari kiroto nirona muthuri arekaga maundu mukarigwokaga wathire atia mucie wake na arari muthuri wa kanitha arari muthuri mwega rara mucie wake mania uteire piu no muthenya uria agokira unfortunately by the time arokira akora mutumia wake ni anogire ni kumweterera kana ni matiganire hau ni horona andu magikidivucanira hati muthuri ucio agiukira akarigo riu ni wana uriku ndirekaga kana ringi ikora ndi mwandike wira ni athie retire yes actually that is it ti retire aigi ni maregaga maigua nginya wira we boring that is one of the signs ndenda uko some of the signs wa mbere urenda gucenjia mikirire yaku wa keri urenda gucenjia urenda tuteruo tukaswire wikire ndae urenda gukura angi mambagia wikira bling blings you know yo what's up no ikai miaka itu ni gwacagagwo ni andu aria mari na kiria no ukore nginya muthuri mugima ke gucagi tondu aria cio ni swag no ukariganirwo ru generation ino i hari no totally different haya muthuri ucio kaigua arenda agetwaraga akaguraganagia maindo magoro matari na gitumi maindo matari na kindu kiramuteithia kwinao magithamaga mucie nako ndeguthama gwake agakorwo we ni arakinya mucie akarigwo nini like arakinya nyumba akarigwo kamutura mwekaga maundu maria mwekaga akoni ciana akaigua cimenete akaigua menuisance no athi kuria kungi ciana icio ti nuisance tiguo tondu arendaga undu mweru haya he angi magia depression they are sad about everything they are just depressed so gana science imweta icio na ingi ni gwicokia kwambia kuona I've not achieved tarariu ngugi uria thiete akaigua da achievete aroko ringi mutumia yake akoro ringi matire iguithania no menye kuri menye ahikia ni mako mena tactical yes na ni marona vulnerability yake nona hindi twarite yote ona thuri maraiga atumia ni marekira thuru ari hana cia hama na kuri arathi akwa tu G-string asa undu acietire ririki wacietire ndu tiga hama ki ametire ndu na muthenya ucio ni wangeni athi ukora maundu mari onaga nona maundu mari onaga agathiaga tona social media ni contribute yes aidi tu ni mamenyete so they riwe athuri aya they are now victims no mareciria nio meiguru o tugithiga na mbere Stockbridge Investment Limited marakwende mari na mugunda wa bata muno kundu gwitagwo Girigiri kilomita ni tu kuma barabara
mugunda uyu ni wa eka 5 urenderio 4.5 na wariha cash ukariho 4.2 ningi ni marakorwo maikwe no makwenderie eka 1 na ciringi 800 ni kundu kwina barabara thitima mai kundu gwake no ngure mugunda wa gwaka wa kurima wa kuiga mukawa na gwika maundu maria mangi mothe na niwega guthi gucera nigetha ukorwo kiona maundu maria tukorwo tugikwira na bitikire ukorwo kiria na Stockbridge Investment Limited nigetha ukorwo kimariria umahurire na basi yo cia thimu nira hetuka thiini wa skinini yaku nigetha morie maundu maingi muno megi mugunda ucio wegera mugunda ugie na gwaku oneo victim yondo yo na warikia crisis warikia session ino wiyuragia ini wana uriku ndaruta ciana ciakwa no atigire yani maundu maria mothe marari variable no atiganire namo arataria mangia guteithirie ni wa mateire ciana ciakwa cia kubataraga muno no watiganire yes urenda arata guthie vasha arata guthie you know you guy my guys sijui what acio ni urenda ari angi magithie ni makorire ri so but ore togire he mutumia ona muthuri ti othe mageraga njire yo njuru kwina aria decidaga it's a rebirth na ndakuheire example na ningutura nguhete example I really admire Jimmy Gathu ti tondu ni perfect kana kino ni tondu ndimuonete akigerera maundu acoka hindi ria kinyire hau ni ndirikanaga story yake ni aheanire story yake platform ine ya Caroline Mutuku hindi mekaga after 40 years maundu maria mundu athomete na akiuga it's like araigwa tarasi arirwo ringi thaisi ni hindi ara act ni hindi ureka maundu mothe ndangenda gutu opportunity orone imwe actor umwe witagwo Denzel Washington aikarite miaka mingi muno atari ona chance ya ku act onire AAG cio Denzel Washington gutire mundu ta mwi thaisi but he is the most humble and God fearing actor I know niki tondu nionete miturire nionete maita macio mothe na ni mwiragwo nginya ni he mutumia murata wakwa ura twikire women rep ya wa Kiambu igwitwo wa Murathani ati ndakira thuri hindi no rathi gwicokithia mucie we niwe wathukirie na guku wathukirie ihinda riria riari ihinda riu so hena muthuri ucio ri maita maingi urakora royo ni single mother tani mundu mugima uramenya niki areka okay take advantage yake tondu ndiramenya it is short lived no hena muthuri ungi nake wi haria mukuru between 60 and 70 ucio riu ni guthia rathi through menopause ya muthuri etagwo adrenopause riu ucio hinya ni wathi testosterone yethi riu adrenaline nayo ni yathie thi riu ha niho mubaba riu niwe mubaba wa fiu mubaba uyo araigwe useless tondu riri ciana ciaku ni cianenehire so ndakinya muci ona mena kwao na ndakinya muci ri nguka ngore bafu ni raumanire handu ha mami witu ere baba ri ekwira my brother deti my brother me ukama thondekithie so kiria giothe kirendekana muci ucio ciana ni cio ru ciathanaga which is very normal deti guo riu no aritaire nduri na tubesa twaku so you have to depend on ciana ciaku kana ki number 3 mutumia waku ri ni mabondete na ciana ciake koguo tuhuraga thimu mami hanate baba hanate mugeithie kana mukarie na mami mathaa meri ukauga kigeithie muthee hau tondu ndwabondire na ciana ciaku so at this point you are questioning and you are feeling hai agane dateire ikinya but it's too late number 2 mwiri waku ni urarega hau niho egaria rere dawa tisio isiye ndio ni kwano na murandurana uthaliro nikia wirago what goes around comes around ukuru-ini waku kamatha kirio nini waku waigite so hena those two types of men fortunately for women ithu menopause tutiothe twarigariria kwina andu magera menopause makaga sexual desires koguo matirenda kumenya matire hau so for men ni mageraga through crisis igire iria thaici aya nini ni mamenyete airitu aya nini ni mamenyete so they are preying on those PREY marathie githaka gutaha acio tondu they are the weakest and the easiest and they have money and of course so kona mundu ni arutite wira ihinda ri ona koti mbeca icio exaggerated ri daramind gugwikirira credit ya akororenda credit ya ngiri he doesn't we duaga we athuri na uko macani ne bona thii ahiki mabata na kurugo yes so andu marapre riu na korwo muthuri wa menya muthenya wa umuthi angikorwo wi umwe wacio ureciria we niwe you are the man bazu sorry airetu ani maramenya atumia acio ureciria we ni uramacagura bethe ndirathomire handu na ni which is very I have proved it no inye mwiciraga ni nyemo tucaguraga
we nĩ wacagũrire mũtumia waku nĩ wamũcagũrire Karo no mutumia ni wacagũraga and atumia from many centuries ago tene traditionally in the traditional communities mutumia hene modera thomaga ati mutumia ahitukaga karekia gacifu a sport mundu arenda aka sport gacifu na agathie nawe wamiona to nenda gutuika hero wake ukamioyo kamutwarira na hau niho ndugu yanjagia noguo niguo mahikanagia izu atumia ni tucagũraga no turenda nĩ ndume ĩrĩkũ mũrenda nĩ ithuĩ tũcagũraga ndume ĩrĩa tũrenda so we ũreciria atĩ we nĩwe bazu atĩ rĩu nĩwaumire gwaku to nĩwathire ũkĩona tũhiki tũragũcuhĩrĩra ti gũkwenda marakwenda it's because you are the easiest prey nĩ ta mũrũthi ũgĩthiĩ nĩ ta zebra ĩgĩthiĩ gwĩciria nĩ mũrata wa mũrũthi aca athuri rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ prey tondũ ithuĩ nĩtũramenya ũrĩa tũreka we know exactly what we are doing so it's up to you wona wathũkia na ũmenye wathũkia wana we warikia ndio atigire mutumia waku ni muthenya ura ngaigwa guthie no guthie angikorwo ndirari kairitu kanini thi nyone boyfriend urenda kuhikia na 25 masaa imeisha ngahika ukaigwa ni weterwo hiki ni urwaigwa proposal ya baba gigoka gikora ni proposal ya mwiki wa na ringi ngagwitira hiki ucio ndio contribute he mutumia he ona tigari wo ti muiritu ni mutumia wa njiri ni ndekire hiki no hiki ucio wa sponsored ni mbaba 100% ngari iria ciothe ciarĩ kũu kĩndũ gĩothe kĩarĩ kũu but rĩu nao hena angĩ marakinya hau arĩa marauga atĩrĩrĩ nĩ ngũgũ sponsor thĩ ũhike no ũtigwo ũrĩo wakwa danger ũthiĩ kũrĩa na ũhike no ũkoragwo wĩ wakwa no ũrathi mũgatamũrana ĩni na nĩ ũhikĩte ĩni nawe nake ũcio nĩ ahikanĩtie I even know a couple ndamamenyire like 5 years ago muthuri na mutumia monanire uhiki wa muthuri ucio mutumia ni mukuru gukira mwanake monanire uhiki-ini wa muthuri ucio na mibango-ini ya committee na mutumia ni participate muno gu contribute uhiki-ini wa mwanake ucio no matitiganite na difference nene muno na mutumia wali muhiku but they were together for 11 years mutumia muthuri uyu ahikanitie nake mutumia uyu ahikite na ciana iria mutumia uyu aciarite kihiko-ini muthuri wake ciragia ni ciake no to muthuri wake ndaciaraga mutumia aciarire na mwanake ndira make sense ni ndakumenya through committee yaku ya uhiki ni nda contribute uhiki waku na ni hikite okay da contribute hiki waku na toni ni njui muthuri wakwa ndaciaraga ri we ni wathi na ndagwitikiria wathi wa hiki ungi actually ndakumenya irio hiki-ini waku na we no urathi na mbere na mutumia waku no ni tuonanaga nawe na tugatamurana na ciana iria ithatu ndi nacio niwe unjiarĩire na we wi gwaku nona uguo ndona nda understand ni ndi na muthuri we na mutumia no na we niwe unjiarĩire ciana ciakwa na muthuri areciria ciana ici ni ciake tondu ndaciaraga and life continues riria matuire kuhitania riria muthuri uyu ugire we ndekwenda ringi kwari ngibitika ni arega keki no nginya urie erirwo shamba utalima uko na watoto watatu yes uyu ni amenyaga ati ciana ici ni ciake ithatu no nginya arime ni ona ni ndigĩtĩkĩra thiĩ ni ekurima arenda thiĩ kũ tondu rĩrĩ mutumia ni akirĩrĩrie augire muthuri wakwa ndaciaraga but I'll hold on handu hathiĩ rĩ ngũthiĩ kũ reke njikare o haha nyite kamwana gaka ndikeigire rĩu karĩma karĩma gwako na gũkũ ugakinya andũ akĩnaga petrol na diesel citiagĩthira testosterone to iragĩthiĩ gĩikũrũkaga gũtiremire anywho so the thing is athuri aingĩ rĩ kwĩna crisis igĩrĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa muthuri thĩinĩ wa midlife crisis na to ti muthuri wothe ũgeragĩra midlife crisis a certain percentage matigeragira but it is up to you to decide kana ũrenda gũthiĩ njĩra ĩno kana ũrenda gũthiĩ njĩra ĩno wenda kũgĩa na rebirth harĩ ũkũrũ-inĩ wenda gũcoka rĩu kwĩ mutumia waku nĩkĩo ona rĩu macoka na makũra na magaikaranagia ũguo magakoragwo me ndũgũ that's also an option tondu ona wathi gwika iritu kau gatirĩ kĩndũ karenda but you see unfortunately na umendaga tu tukuru tondu rĩrĩ he has nothing to lose ona mwe nĩ mendaga ka ũcio mũkũrũ nĩgetha acoke nĩgetha akuange na ihenya ndĩti orona rĩrĩa muthuri akua magoka makauga ni ndarĩ mutumia wake na ndĩrenda gĩcunjĩ fulani na indo nĩ akĩirwo nyũmba na nĩ ekĩtwo maũndũ mothe agoka akauga ni muthuri ũcio ni tũtũire nake
Unfortunately riu muiritu mwana wa muiritu ni ohigite muno na areciria ni kuhiga no kahiu kohiga muno gatemaga mwene. Good. That was a deep conversation. Na direga guthikiriria de serious maundu ta macio. No na position ino rira. And also the reason why I was still interested because Nuno am a man. Na no nyende kumenya challenges iria muthuri ati muthuri no hota gutiga ciana ciake. Yes. Athie no yo ni mundu ngi na igwo na ariganeo ni ciana ciake. Hena mundu waranjuriria atiriri mutumia wa njorege niki gigituma muthuri eke uguo. Yani unalipia watoto wa mtu mwingine shule na wako huripi. Kiambere kwaga kwimenya na gukorwo misplaced priorities kana korwo ni crisis yo aragerera na gia keri na ndakwira na tutikahuthio nducio tene tweciragia ni wana andu ni mathia kwa waganga acio mandikagwo miti tondu riu ri mangi ko guti andu matathiaga ri mangiandikire wiki imwe na manoge mathii mahinge atumia ni marathii kuri aganga na ingi mehithite nginya kanitha-ini. Yes, kwina atumia maroha thuri koguo kindu kiria ngwira mutumia ucio ni riri wa mbere haro ya mutumia irwagwo na maru mahoya umenyane na Tata wa Moria speaking. All right. Honestly mutumia wothe uria wakaga mucii wake ndigwicire he mutumia ungiheana ni akite mucii wake kana ni akite relationship yake kana ni akite biashara yake hatari mahoya no ungimenyera ati wona tondu ni athire riu wa mbere awareness na nigetha korwo kihoya no mwako korwo wi aware tondu wakorwo tari aware muthenya uria gathie we ni gukua gakua ni depression kana ugikue ni gugi stress tondu uge ni watigirwo to muturire waku wa revolve around that no ungikorwo ni urahoyana ni uretikia Ngai angikorwo ni ihinda ria kweheranira na mundu to cio tondu ningi ndugikara hau na kironda ni sawa Ngai ni egukwira uria ugwika handu ha guikara wetereire agacoka na no konda gacoka kana gacoka when it is too late kana ati tonia koguo nawe uthi ugeke uguo gutiri muheri ungi something na thikũ ngiandagiragia guki thikũ ici ndigua ngienda thimo muno ni ndirathoma muno horo wa thimo ni uranjirite ya kahwa-ini gandagaki hey ni racienda othurenda cia mwendo mwe no ile rangania biũ thikũ ici ni kionje kimenyagwo ni mwene tondu twina cionje ta uni wonje wakwa uyo ni mwene na ningi ndirathomire ngihwa atiriri mucii ndumenyagwo ni mutindi umenyagwo ni murari ni uri waigua mutitimorano wa Bwenja utuku haicithagia nginyirite na muruki Zanti ndaiguo ati mutitimorano wa Bwenja utuku uhaicithagia nginyire itari na muruki tamburiria mwanyiti so ginya bwere hitukira ni takti mutitimorano riri ure citengeranitio nguri iriroka irugirirwo nginya taru tungituma tuke ciuke cinyitithio haho guo ri na ira imbere ni yuma na muruki ire ci thutha ni ri kwikurugirirwo akoro tariki guo riguo guthiaga oh my god oh my god tukwaragiria mutumia ucio uroririe ati muthuri wake aratigire ciana ciake eciarire so ndakwira no gukorwo ni crisis enayo ndakwira no gukorwo ni mutugo wake character tugire character yake it's not about you tondu atumia ingi ni kwihura twihuraga akauga ni kai ni ndamuhe yake ria giothe ndendaga if you did your best the challenge comes if you did not do your best ungihura ungiona ukihura muno ni we urie where did I contribute na nie mwene ingika atia nigetha nie nyambe ngoro ndi mukenu number 2 mahoya number 3 kirira ari uracera nao kirira ndoka he kindu kimwe ndirarealize ndi ukuru-ini wakwa anga ndire mukuru hiti na ndina crisis ndire mukuru hapana ugima-ini wakwa reka ndiwite ugima nigetha ndikaigua ndi mukuru atumia ni twikaga mistake imwe ukagea relationship ugakorwo relationship yo ti yaku ika ni yaku mwina arata aku sister yaku mami wanyu o kaundu gekika ugatwarira nyukwa o kaundu gekika ugatwarira your sister magakorwo ati nio marakuranira na we niwe uwe mundu waku taru nie ndingihota gutariria we uria beti waku angikwa we niwe ukui so angiuka ndehere ni nguona side imwe ngugira mutheki koguo ngimuria niki urauga na so mistake yo ya riri
uratwarira ni acio kirira kiu urathie kumatha ku urathie kumatha andu kuri andu arika riaku andu akiama kianyu andu mangigute kana coaches ni nyendete muno Pastor Sue augaga atia have mentors in every area of your life. Have mentors andu mangikuonia no nacio mentors kwanza hena mentors ya thuri kwina mentors makuriaga kimungunyo kwanza thuri nyu muthukite ni ma cases nyingi ndirahandu athuri andu na marathukia misi ya yagi ni athuri wenzenu mwathi na kumukerana kana we ukamwira wakini ukaonyo ndeithiria gwakwa athi guteithira na kariuki wake arutara ni arenira rwimbo taru atumire mundu athiaga agithia gikora mundu ucio agithia githogothania gwake kimuria ru wi mukenu uno wake na to no wadigithukania nake so we menyerere look around but it is not your fault and agikorwo ni umwariria karema agikorwo ni ugeretie mare mothe ungihota let go just let go Ngai niwe ugucokeria korwo ni ugucokeria akorwo no agucoka no akorwo ti agucoka just let go. It is painful waririkana kuria mumite tondu ni urarika discussion ile twari nayo athuri mathie mage process ya gutonga muthiaga mukora na ithu tu respectaga process iyo tu stikaga around ni undu wa process iyo ithu athuri mage bia mona ringi tamikire mistake tondu hirio tumori niguo turamuria ni aje na ndamenyaga ni guthera ni umenye ni atiriri kini atiriri mutumia utugura igari mutumia ni atrustaga process atura mukurite nake mungigakinya hau mungigakinya hau uguo no most of the men because not all men magia bia ru monaga riu ni hindi ahingukaga maitho akona ni aendwo riu akiringithania mama kuri uguo na thirwari cia hama cia kiandarwa handu hatheri handu hake amugurire tatu twega nena mbeca no nake mama tarakenda kuigua agukimura ni mukuru mama nake no already ni anganganite already ni mukinyo ni akinyire ni muno guo already ni asetolete na maisha make no mundu ndare araseto ni ukaigua mutumia atungana na kiria kira mutunyire muthuri akamaka I know no menya rukuri athi akora buri ho we atuhiki taru we ngagwita ruko ndini ru we witagwo Francis ngagwitaga Franco na kuri lete itha wake itha wake Medero ani Franco ukaigwa bas igo ndakwendire atiriri mudrume igo na rukire ayo karamwita babe aire tunatumia aya mara pray nacio maracaria acio ni tone mamenyete weak point yao ni igo yao yathire thi kugo mudrume angikorwo no hote ku manage kuigaga igo yaku ikare iguru na ti tondu wa indo artificial wealth is very artificial etiguo wealth no ithire anytime no hare uthire kugo angikorwo igo yaku irari wealth ni handsomeness kwena ndumaugaga igo yao ihau uguo ni ndu wa gukorwo handsome no you here sorry tutira kuhoera here what is the foundation of your ego muthuri ucio agikorwo ego yaku agikorwo ni ndi mutumia ni ngurora nyone uyu muthuri nda massage kihara to ndamenyerete ku massage no gukena no ke kuri ni o muthuri ndamwita Franco ni gwe gukena just find who foundation yaku niki turikiririe ona no igwa gatoro tondu maundu mau uraria ni mama biu we andu tutiendete maundu baba ndiramenya uguo na ningi ka hibiscus kau ndakuhe kena chamomile ni kahua karia karia so siratumo relax gwendaga relax nikio raigua relax ndigwa ndina gatoro chamomile tumaga ukome wega hibiscus na weruaga blood pressure yaku uka relax na dark chocolate ni magnesium ni ya gukuhoreria na to gukuheaga ndeto cia kuhoreria nikio gwendaga kuhoreria riu nikio ndakwira atiriri mutumia uria mugire indo ici mundu no acione duka-ini yaku indo ici ciothe gutiri kindu tangiona duka-ini nginya kabirika kega uguo taruga kana no mai twekira maya mahuti no mai twekira mbegu ici ciothe no wone duka-ini tondu ndona kaharia nywe no egutwara hinya ucio ku ni egutwira tigana naguo tigana na ndiakagota ya wakini no korwo ciake no korwo joho ciake cie sawa atuge we hau no wende kugathurwo wow that was wonderful it is deep na ndakira uguo ni ndeciria maundu ta macio ni ndirahoya muno na tuikare tukihoya no ndu meciria na tutihoyaga ni nawe we need to pray for the generation that we need to pray for toro ni ndreciria horo wa blessing waku ngeciria horo wa ngui waku na wakwa and I feel sad
I feel sad. No ti muico wa uhoro gukiri na mawega ngai bitu aria kuria giti-ini kia unene giti-ini na ndegwika ati ni ithu tuku develop character ya ciana citu tondu character ni twarikanira macio mangi mothe actually twiragwo atiri ni muthungu that mathomo that besha that connections no cigutware handu no kiria gikumaintainaga handu hau ni character yaku so ngikoni uko build character yaku ni uko build character ya mwana waku ni ukorwo gi save generation na tutie uko twi selfish turenda tusarie besa o base si turario besa ti njuru by the way besa is very good no ura focus muno na gusaria besa ukariganirwo ni ku build kiria kiagirire then ciana citu cia twika broken tukambia kuma blame na ni ciana ti umwe kana eri manjiraga makanjira nie ona ndigwa ta mamu itu akoragwo mamu itu ndimuonaga once in a while tondu namuria mwiraga ni besa aramusariria but icio citikamuteithia take time help your child develop the character sawa thengio muno mwiroreri witu ni gukoragwo twiroreire thengio ni tondu wa gutwenda gututea na ni tondu wa gututhikagiriria angikorwo wina opinion ya topic ici turaria twandikire ha comment section ini ona kana twandikire messages eka tuigue maundu different na kwaraniria ni kwendana na tungiaga kwaraniria no tukorwo tugiteikinya na ithuĩ tuĩ maundu mothe ithuĩ imenyi ona ko we ni gutukira we angikorwo wina idea wina comment wina whatever it is just share with us nigetha ona ithuĩ tuhige twajitire githege suma ithege so nawe no tuthegethe. Thank you very much. Ngai akwendete na akurathime. Nijitagwo Karo your health coach ni tondu wawe urakorora kinjorera ukijendorera rita ria mbere na ngoragwo kuria Thika town Wetaithie house ni building area a consolidated bank ni ungiuka urie mundu Wetaithie house kana consolidated bank ni megukwirira wakinya Wetaithie house ndukae kwambata na stairs icio ci hau murango-ini uguthii direct umire murango uri ungi wi haria mbere uguthii annex wakinya lift ni wambate second floor na ni ukuona tumakinya turakuonia R&B ni kambuni etagwo Rejuvenating Nature's Beam na no wambate na stairs cia lift wakinya ku ni uguthii room 201 kana room 204 na ni ugukorwo giteithika nduka-ini itu ikoragwo na indo cia kimerera ta ici imwe turahuthira haha ni kuri herbal teas ni kuri dark chocolate ni kuri seeds ni kuri probiotics indo iria ciothe ungikorwo ukihuthira when they are in their natural state 99% ya products icio ni kumithia tumithagia na thitima tumithagia na riua so they are in their natural state ningi ungikorwo we ndungikinya Thika no thie website itu www.rnb.co.ke yandikitwo hano ngithia hari ha comment section comment ya mbere ria ngugi andikaga hau ikoragwo ina details icio ciothe ndirakuhe twi mataoni mwanya twi Ruiru town haria opposite BD supermarket container ya blue ni gukora Sara wathii Ongata Rugai haria hakuhi na Tuskys haria yari ni gukora Evelyn wathii Kiseria ni gukora Gathoni wona wathii Naikuru haria hakuhi na Safaricom ni gukora Lucy ningi acia giothe itararirikana kugwe haria me situated Karati na ndiraririkana uria hetagwo haria mari no urore comment section ni tugukuhe namba cia o mundu kuria akoragwo na nigetha makorwo magiguteithia riu ri angikorwo ndu subscribe ri tutikirikie show ino na gu subscribe hau thi Ngugi wa Karanja MCTV nigetha tukorwo tugithie na mbere na gukura na gukurania na ningi ni tukoretwo na grupu ya arata a partners a Ngugi wa Karanja TV undu mwe Ngugi wa Karanja tahotaga gutinda akimwira tondu mundu ndehuhagira coro ni ati kwa ihinda ria miaka akoretwo agika projects anyitireirwo ni andu aria marari hakuhi ategutinda agitangatha ni atukoretwo agiteithia cucu akuru aingi muno no na niendete cucu akuru no rikana ni urona ni wamuonete na cucu agikandu ni muonete na cucu wa muhu niendete cucu akuru muno ndirakimenya ndika ni jendete wa mama kaundu ragweta kaundu ke hau androivira oh my god akoretwo agika projects njega muno na ithuĩ twita partners a Ngugi wa Karanja MC ni turenda gukura nigetha tukuranie hamwe tondu ka muingi koyaga ndiri ungikorwo no wende gutuika partner no uhurire thimu 0711621563 kana 075250
0711621563 ikajokere namba icio na nijui ni kwandikwo ni kahari haha 0711621563 kana 0750621563 kana hurire Ngugi wa Karanja 0710 281 552 0710 281 552. Riu ri nwarikia ndarikia no ndunamero horigie Promito no ni marenda mundu agie na mucio wake kiumbe. You know mundu wothe ona iritu to nginya we muthuri to nginya muritu to nginya ati uthie ati wethe muthuri we nigetha wa ugie na nyumba. It is easy. Urabatara wirutanirie ngai aguteithio ugie na kia giaku agia kia giaku thi gwa Promito moranirie nao umurenda gwakirwo nyumba ya bedroom imwe bedroom igiri bedroom ithatu magwakire nyumba kia-ini giaku magwakire kia-ini giaku ri handu hakuri hagara road ukamariha oro mweri kuringana nyumba ya mukuiguithania thutha moko mwe kana miaka iri nyumba yaku igatuika yaku. Ndina kiuria ndina kia na ndirenda nyumba ya maturubari no makaya maturubari urakirwo nyumba iri urenda wakirwo nyumba iri urenda ya mahiga ya mbao ukuringana na mukuiguithania muikare thi muiguithania mwirore makwire uriturihaga kina na kina then thutha me transfer kuma gwaku kuma gukombora nginya guthi gwaku na meri 6 koguo nginya cia gukomborithia no magwakire ini na nikio turakura witikire kumarire kwetukia na mbere cirahituka thiini wa screen yaku nigetha ukorwo kimori nigetha ukorwo kimenya maundu maria mothe marakorwo magika. Thank you so much tata ni tondu wa gutuhe indo twega muno turite mbegu riu ni tuongerera mbegu na mbegu ndiumanagwo niguo no isi mbegu ici tibaragwo tugagucokeria ngatho cia mwanya muri tondu uria wakorwo hamwe. It was a very deep conversation and those are the challenges iria andu maratongana nacio especially mahindi-ini ta maya na makasium na nijui nitoko tugiteithia mundu mwe kana eri. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tuonane hindi wengi ngai witu enda. Thank you.